Gũtirĩ ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtabataraga mũtaratara, na nginyagia ona thĩinĩ wa ũreri mũndũ nĩ abataraga mũtaratara. Rĩu hangĩkorwo hatirĩ na mũtaratara mwega wũigĩte thĩinĩ wa ũreri waku rĩ, ũkoraga nĩ ta yani ũrathiĩ no gũtindĩka ũratindĩka matukũ, ndũrĩ na muoroto wa ũreri wa ũrĩa ũrahe ciana ciaku, ndũrĩ na maũndũ ũigĩte, ndũrahota nginya gũ create boundaries thĩinĩ wa mũciĩ waku, gatagatĩ wa ciana ciaku, we na ciana ciaku, mũtirahota kũgĩa na, ndũrahota kũgĩa na ũreri wĩna mũtaratara, wĩna kĩoneki, na ũgakora ciana icio nĩ iratuĩka affected mũno iria irarererwo thĩinĩ wa mĩciĩ ta ĩyo. Na tũgakĩũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũciari aga mũtaratara thĩinĩ wa ũreri wake rĩ, ona especially hihi rĩrĩa mwana ũcio arĩ na aciari erĩ mataraikarania hamwe rĩ, ũgakora atĩ tondũ hatiarĩ na mũtaratara wekĩrĩtwo ho rĩ, rĩu andũ aya erĩ mararia maũndũ tofauti, ũyũ aramwĩra ũyũ, ũyũ ũngĩ akamwĩra ũyũ, na ũgakora atĩ mwana ũcio nĩ agĩaga na gũtukanĩrwo mũno, na tũkeyũria atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩ, marigĩrĩria rĩ, gũkahana atĩa? Mũndũ ũcio agakorwo ahana atĩa hĩndĩ ĩrĩa agatuĩka mũndũ mũgima? Na tondũ ũreri tugaga hatirĩ na manual ĩkoragwo yandĩkĩtwo ũhoro wa ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrera mwana wake, mwana okaga ũgakora atĩ nĩ harĩ matua ũratua igũrũ rĩa mwana ũyũ ona ũtatuire igũrũ rĩa mwana wa mbere. Koguo he bata mũciari erũnge, koguo ndũkuga atĩ wĩ mũcerere oro ũmũthĩ twagĩa na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, haha nĩho ũkwambĩrĩria na kwĩrũngĩra kũringana na maũndũ marĩa tũkwaria thĩinĩ wa studio. Na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Joseph Mwangi nĩ mũtarani na nĩ mwarimũ JKUAT, tũrĩ na Helen Njoki nake nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega? Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie nawe Helen Njoki njũrie ũhoro wa ũreri rĩ, na twauga ũyũ tũrauga mũtaratara wa ũreri rĩ, tũthathaũrĩre makĩria. Mwĩroreri wa Inooro kũrera mwana no ta ũrĩa mwana agĩirwo nda akĩambĩrĩria gũkũra. Na mwana ũcio korwo ndathire na mũtaratara wa kuma mũthenya wa mbere athiĩ agĩkũraga nginya hĩndĩ ĩrĩa agaciarwo rĩ, mwana ũcio ndangĩatuĩkire kĩndũ kĩega. Rĩu haha nĩho hena thĩna harĩa wagĩra mwana ũcio waku, nĩ waciara mwana rĩu nĩ ambĩrĩria kwenda kũrerwo. Haha nĩho hena thĩna tondũ mwana ũcio e mũnini rĩ, ndarĩ na thĩna, nĩ ũkũmwĩka maũndũ marĩa mothe ũramwĩka tondũ hĩndĩ ĩyo we nĩwe ũreka na we ndoĩ. No nĩ hegũkinya handũ mwana ũcio ambĩrĩrie kuona we ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũreka. Na hau nĩho hambĩrĩria thĩna wa kũrera mwana. Mwana ũyũ akariganĩra atĩrĩrĩ, nĩ ambĩrĩria kũrĩa irio? Ĩĩ. Nĩ wambĩrĩria kwĩra mwana ũcio irio ititangagwo. Nĩ wambĩrĩria kwĩra mwana ũcio ndũrĩthuraga irio iria ũkũrĩa, niĩ nĩ niĩ ndĩrauga thaa ici. Tiga gũthura irio nĩgetha ũhote kũmenya mwana waku gĩkĩ angĩrĩa nĩ arĩagwo nĩ nda, gĩkĩ angĩrĩa ndarĩagwo nĩ nda. Nĩ akinya gũthiĩ cukuru mwana ũcio. Mwana ũcio nĩ atige gũgũthurĩra ũmũthĩ ndigũthiĩ cukuru. Mwana ũcio nĩ atige gũkũrehera riboti, ĩhĩ mwarimũ nĩ arahũrire ndigũthiĩ. We wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna mũtaratara wa mwana. Nĩ mũthenya wa cukuru no nginya mũndũ athiĩ cukuru, nĩ mũthenya waku wa ũmũthĩ wa gwĩka ũndũ no nginya wĩke. Akinya handũ hangĩ ambĩrĩria gũ train mwana, na haha nĩho tũtete raini rekei ndĩmwĩre, gũ train mwana kwĩ hinya mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩritũ thĩ ĩno ta gũ train mũndũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wa train mũndũ rĩ, ndũmũ train aga ũgĩthekaga, no rĩu rĩ ũra train mwana ũkĩmwĩtaga kababa, kababa no nĩ ũrenda amenye nĩ kũhũragwo nguo, nĩ ũrenda amenye ũrĩrĩ nĩ waragwo, gĩkombe gĩtitigagwo metha-inĩ, nĩgetha haha mĩaka ĩno kuma ĩtano nginya mĩaka akinyie ikũmi na ĩrĩ, ũkorwo ũkĩra ciugo cia mwana ũyũ, nĩgetha akinyia mĩaka 13 ũgaciĩkĩra values. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Helen Njoki. Thiĩ kũrĩ we Joseph Mwangi, nĩkĩ gĩtũmaga aciari mage mũtaratara thĩinĩ wa parenting yao kana thĩinĩ wa ũreri? Thengiũ Njeri na mwĩroreri witũ. Nĩ twerwo ũguo atĩ no no nginya tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrahanda twĩragwo nĩkĩo ũgeka atĩa? Nĩkĩo ũkagetha. Kĩrĩa wahanda nĩkĩo ũgethaga. Na nĩ kugagia kuma ũguo nginya harĩ ũreri-inĩ witũ. Koguo ndũngĩhota gũkorwo kwaga mũtaratara ũcio mwega, ũcoke weterere maumĩrĩra maku magakorwo me mega. Kĩrĩa kĩratũma wa mbere, no njuge rĩmwe nĩ kwaga ũmenyo. Wahota gũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre mũndũ nĩ agĩte ũmenyo, tondũ he mũthuri guka witũ rĩrĩa twatuaga kahũa nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ona irimũ nĩ ikũraga, ona irimũ nĩ irutaga mbuĩ. Kĩndũ gĩetwo gũciara To kũu twerwo gũciara mwana, gũtirĩ mũndũ ũtangĩciara mwana, no mũndũ ũcio no akorwo nĩ agĩte ũtaũku na akaga ũmenyo, no ti kuga mwana ũcio ndegũkũra. Nĩ egwĩka atĩa? No akũrĩra thĩinĩ wa environment ĩrĩkũ? Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩwe we mwenyewe kwaga ũmenyo ũcio no gũkanie na maũndũ ma mũndũ kĩũmbe, maumbire ma mũndũ kĩũmbe kũringana na ũrĩa ombĩtwo. Ũcio ũngĩ nĩ kwaga, nĩ gwĩtua kana gwĩte matũ atĩ ndũrona kĩrĩa kĩrahanĩka, tondũ rĩrĩa rĩrĩa twerwo rĩrĩa ũguo mwari twerwo haha ĩ nĩ mũtarani witũ ĩ, wahota gũkorwo nĩ wĩharĩrĩria ũrĩkũ warĩ naguo. Koguo ũndũ wothe nĩ wendaga kwĩharĩrĩrio. Koguo we ĩ nĩ weharĩrĩirie kana nĩ wĩharĩrĩirie kũrera mwana ũcio? Na ũririkane atĩrĩrĩ, ũrĩa kĩrĩa mwana ũcio arabatara hĩndĩ ĩrĩa e mũnini na hĩndĩ ĩrĩa e gatagatĩ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gũkinya teenager, mwana ũcio gwĩ kĩndũ atangĩeterera. Njeri, nyũmba na ngari na mĩgũnda no cieterere, no kĩrĩa mũndũ arabatara kũyũkia nĩgetha akũre atuĩke gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩtietagĩrĩria. Koguo nĩ ũgũkora mũndũ ũcio onake nĩ aumĩte kĩhumo, mũciari ũcio ũramũrera kĩhumo gĩake nĩ kĩrĩkũ, nake onake arerirwo atĩa, tondũ naguo nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Thengiũ mũno Joseph Mwangi. Njũke kũrĩ ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Haha nĩ njũĩ twĩna aciari, onakorwo amwe nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ njũĩ haha harĩ na andũ me thĩinĩ wa ũreri. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ wĩĩkĩrĩire we wĩ ta mũciari ũkĩrera mwana waku kana ciana ciaku? Wĩ mwega mwĩroreri, ha marĩtwa nĩ Jane Karemera kuma Ũthĩru. Niĩ gwakwa nĩ njigĩte mĩtaratara, to say I'm a young parent, ndĩ ciana igĩrĩ, na gwakwa ĩ, rũcinĩ mokĩraga when it's a school night, nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ gũtiga kĩndũ warĩkia kũrĩa, thani ĩrĩa warĩkia nayo, gũtirĩ gũmĩtiga atĩ ũgamĩtiga ũgamĩkora rũciũ hwainĩ ũke gũmĩthambia. Koguo nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gũkoma no nginya tũrĩkoma indo ci theru. Na okorwo nĩ gũkĩra, tũkĩraga 5, na tuokĩra 5 tũgathiĩ tũkeharĩria. Twarĩkia kwĩharĩria, no mũhaka mwana atanauma nja ya mũrango, agoka onokorwo ndĩ toro, agoka akanjĩra, "Mum, hebu angalia venye nimevaa." Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ahota gũkinya cukuru, agĩkinyaga cukuru ũkahũrĩrwo thimũ ũkorio atĩrĩrĩ, ĩ mwana waku akiuma ĩ, nĩ ũkũmũrorete ũrĩa agwĩkĩrĩte? That is number one. Number two, niĩ nĩ ngoragwo hete ciana ciakwa mũkana, nĩ ũndũ ona gwitũ tene twaikaraga nĩ ũndũ wa mĩkana ya aciari. Gwakwa nĩ mwana nĩ akwamba gũthikĩrĩria, I do give them room ya gũka gũkoria kĩndũ baadaye, no gwakwa nĩ ngoragwo njugĩte akorwo nĩ by 6 o mũndũ wothe akorwo e nyũmba. Othe mamenyaga 6, ĩngĩhĩtũka 6 na makorwo me kwene, ona nĩ egũkwĩra ng'ania hũrĩra mam thimũ atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcererwo, kana ndĩ me kanitha-inĩ nĩ ngũhũra thimũ menye atĩrĩrĩ, mwana ũyũ e kwa ng'ania. No ũtarĩ na mĩtaratara, ũgũkora mwana aingĩraga, we ũkĩingĩra thaa 3 araingĩra thaa 2:50, nĩ ũndũ nĩ aramenya ndagĩka ciaku nĩ ndagĩka 10 cia kũingĩra kũ nyũmba, nĩ ũndũ gũtirĩ mĩtaratara. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mĩtaratara. Mũciari ũrĩa ũrarera mwana atarĩ na mũtaratara rĩ, acenjagia kana mũtũrĩre, atuaga mwana ũcio agatuĩka mũndũ ũtariĩ atĩa? Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ngwĩhoka nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩkuo thĩinĩ wa Viusasa, twĩkuo across all social media platforms, kana nĩ Facebook, Instagram na TikTok, twĩkuo na twĩkuo mũno. Koguo ndũkahĩtũkĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria, angĩkorwo ndwonire kĩbindi mũthenya ũrĩa gĩokire on air mũthenya wa Tuesday, ndũkamake. Ũgũthiĩ thĩinĩ wa YouTube kana ũthiĩ thĩinĩ wa Viusasa na nĩ ũgũkora ibindi icio cigĩcokerwo. Angĩkorwo he kaũndũ wona nĩ ũrenda gũikia woni waku, kana nĩ ũrenda ona kũria kĩũria, mwaria ũcio waririe rĩ, ndiamũnyitire wega, hau no nyende hacokerwo, ndũkamake. Tũma ndũmĩrĩri nguhĩ harĩ ka video kau wona thĩinĩ wa social media, ũngĩtũma nĩ ũgũcokerio, na ũngĩcoka ũrie kĩũria, kĩũria kĩu no gĩgũcokio tondũ nĩ tũrĩ arĩa maratũrorera mwena ũcio wa digital. Koguo reke tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nginya thĩinĩ wa social media na all platforms cia social media. Mwana ũrĩa ũrereirwo mũciĩ ũtarĩ na mĩtaratara, mũtaratara mwega rĩ, mũciari ũrĩa ũtarekĩra mĩtaratara rĩ, mwana wake arĩkagĩrĩria gũkorwo arĩ mũndũ ũtariĩ atĩa? Mwana wake nĩ arĩkagĩrĩria na njĩra njũru mũno. Gĩtũmi ndakoragwo akĩmenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũguo nĩ gũkobia akobagia. Akora ũyũ ũgĩkwo ageka, akora gũkĩrĩo gĩkĩ akarĩa, tondũ ndarĩ mũndũ wamwĩrire ndũkagere haha. No mwana ũrĩa ũrũngĩrĩirio maũndũ, mwana ũcio nĩ athiaga akĩmenyaga haha ndingĩka na haha ndingĩka. Mwana ũcio nĩ akoragwo ena ũgwati mũnene mũno maica-inĩ make, tondũ mwana ũcio athiaga akĩoyaga maũndũ agate maya, agakora mangĩ akarekia marĩa, rĩu ona agĩtuĩka nĩ ahukanĩrwo rĩ, ndakamenya. Ta reke ngwĩre mũciari we ũrathikĩrĩria, ũngĩkarera mwana agimare atarĩ ũndũ angiuga mami angĩona, baba angĩigua, tocio nĩ ya baba, kĩbango ũcio nĩ wa baba nduoyagwo, ũmenye ndwarerire. Ndigũkwĩra ũcokere, no ndwareri, we ũtakinyĩtie hau thaa ici rĩ, ambĩrĩria kũmenya ũguo atĩ thĩinĩ wa kĩrĩa ũhandaga thĩinĩ wa mwana nĩkĩo kĩmũtũragia na nĩkĩo akahe mwana ũcio, ciana ciake. Ũndũ wa kerĩ, we ũrarera rĩ, ikara ta ũrarera, tiga gũikara ta warerire. Waigua atumia nĩ maumũka nĩ mathiĩ ngurubu megũthiĩ kũrara ũkariganĩrwo uma na ciana. Waigua athuri nĩ mathire ũkariganĩrwo nĩ ũgũthomithagia mbia ciothe ũkahũthĩra. Athuri acio ũrathiĩ nao rĩ, nĩ mathomithirie tene. Atumia acio ũracera nao rĩ, amwe matihikĩte, arĩa angĩ makĩhikĩte magathomithia ciana nginya ikaneneha. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we mũthikĩrĩria, we ũrarera, ikara ta ũrarera. Tondũ hau ũrarera gũikara na mwana ũcio, noguo ũgũthiĩ ũkĩmũheaga mĩtaratara, noguo ũgũthiĩ agĩkũmenyaga, noguo ũgũthiĩ akĩmenyaga ũrĩa ũngĩenda na ũrĩa ũtangĩenda, na mwana ũcio ndagakobia kũngĩ, no makobirie kuma kũrĩ we. Tondũ ena mĩtaratara mĩega. Thengiũ mũno Joseph, na harĩ kaũndũ ũrenda kuongerera also twarĩrie ũhoro wa psychological effect ya mwana ũreretwo hatarĩ na mĩtaratara. Okay, thengiũ mũno. Koguo na no ngũnyitithania cirĩ cierĩ kuongerera ũguo mũtarani witũ atwĩra haha. Ũndũ wa mbere nĩ mũtugo wa mũndũ. Mũndũ nĩ mũtugo. Koguo mũndũ ũcio warerwo handũ hatarĩ na mũtaratara mwega kana atayũkĩtie mũtaratara ũrĩa mwega ĩ, tondũ Jane atwĩrire gũtirĩ straight away ĩrĩ tũngiuga ĩno nĩyo njĩra. Koguo nĩ agĩaga mũtugo wake nĩ ũkoragwo wĩ maũndũ marĩa ekaga nĩ monanagia mũndũ ũcio harĩa aumĩte ti handũ hega. Koguo hingo ciothe nĩ ũgũkora kana mũndũ mwana ũcio nĩ cukuru arĩ, kana nĩ ũgũkora mũndũ ũcio ona nĩ university aingĩra, kana nĩ ũgũkora mũndũ ũcio ona e wĩra-inĩ. Maumĩrĩra macio ma kwaga kũrerwo handũ hena mũtaratara mwega nĩ tũmonaga, matunda mamo nĩ tũmonaga nginya ũkũrũ-inĩ wa mũndũ ũcio. Koguo mũtugo-inĩ wa mũndũ no ũhote kũmenya. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũguo Njeri auga ũhoro wa psychological. Maũndũ marĩa rĩrĩa ũrona kĩndũ gĩtagwo confusion, rĩrĩa ũrona mwana warererwo handũ hatarĩ na mũtaratara mwega, mwana ũcio nĩ ũkoraga nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo kwĩyaga na nginya ona rĩngĩ kwĩnyarara. Ahota gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo low self esteem, tondũ ũmũthĩ ũrauga ũũ, rũciũ ũkauga ũguo. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ rika rĩa Njeri rwetagwo Kĩgeugeu. Njeri nĩ warũririkana? Ũrĩa mwathũngũthaga. Koguo nĩ kuonania rĩ kwaga mũtaratara ĩ, ũtũmaga nginya we ũtuĩke kĩgeugeu. Koguo andũ matimenyaga, makona ũyũ nĩ mwana ũrĩa ndĩronete. Akorwo nĩ mwarimũ ĩ, agatũra onaga ũguo. Na macio nĩ maumĩrĩra nginya kĩrathi. Koguo no ũ imagine mũndũ ũcio atuĩka psychologically nĩ atuĩka affected. Mwana ũcio nĩ akahota gũthikĩrĩria. Mwana ũcio angĩkorwo ndera ndarũmĩrĩire gwĩka maũndũ na mĩtaratara, ona akinya thukuru no akũgia mwarimũ na no atuĩke nginya indiscipline. Nĩũĩ tene Njeri mũgeni angĩokire waikagĩrio ritho ndũnerwo uma no ũkauma. Ũkehera hau. Rĩmwe ngĩrora gakwa kena mĩaka ĩtano ngĩkarora ũguo ngĩgeria gũkarora ũguo kanjũririe baba kwani macho yako ni mbaya rĩu ĩ nĩwona no nĩ ngũgeragia no nĩ ndaririkana haiya kandirikania ũrĩa twĩrirwo o nĩ mareyũrĩria thikũ ici. Ithuĩ nĩ gwĩtigĩra twetigĩrĩte aciari aitũ o nĩ marathomithio gũtĩa. Nĩũĩ gwĩ thĩna wa kũgĩa na guoya na gũtĩa. Ithuĩ nĩ twathomithĩtio guoya na nĩkĩo tuonaga arimũ tũkora. Tũkona aciari aitũ tũkora no nĩ marathomithio gũtĩa no ti kũguoyohia. Thengiũ mũno Joseph. Njoke kũrĩ ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio. Ciana ici ũngĩenda kũmenya mwana wĩ mũciĩ ũtarĩ na mĩtaratara rĩ, ũmũmenyaga nĩ ũndũ wa tabia ta irĩkũ? Njĩtagwo Jane, Jane Njeri kuma Ũthĩrũ Ndumbo-inĩ. Rĩu ciana iria citarĩ, ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ mĩtaratara nĩ wonaga ona ta cukuru, ũgakora mũndũ ũcio nginya tai arohera haha mũtwe, akohera haha ĩrorete ũũ, cati nginya ndangĩ tuck in, arimũ makona ĩ mwana ũyũ ndaumĩte mũciĩ mwega, nginya gĩko. Yaani maũndũ maingĩ no ũhote kũmarora na ũmenye kana gaka gatiumĩte mũciĩ wĩna mĩtaratara. Thengiũ mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gatua kuma Naikuru. Niĩ ngwendaga kuga ũngĩenda kũmenya mwana ũtareretwo wega especially ta rĩu tũtũ tũnini tũgĩthaka, nginya ũrĩa mararũa na arĩa angĩ no ũkũmenya. na nginya kũruma twana. Na we wĩ mũndũ mũgima wathiĩ kũmũria ĩ, nĩ egũkũrora ũrĩa thikũ ici tũrauga nĩ ta gũ size kuma igũrũ nginya thĩ, akenda gũkuonia we wĩ ta kĩ. Ũguo nĩ ũkũmenya ona ona ũngĩthiĩ kwĩra nyina nĩ aramenya ndangĩmũria. Ũguo mwana ũcio nĩ egũkuonia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ũcio ona mĩtugo ndarĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno, reke twambe tũthiĩ hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũthiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ tũgĩtiriha ndereti itũ ya ũmũthĩ. Tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, aciari tũkwĩrũnga atĩa? Nyambĩrĩrie nawe Helen. Thengiũ mũno. Aciari no ithuĩ tũkwĩrũnga na tũtige gũthiĩ tũkĩingĩraga ndoro-inĩ o mũthenya. Ta rĩu he kanyamũ karaingĩria andũ ndoro-inĩ o mũthenya o mũthenya getagwo thimũ. Mwana waku akĩrĩra nĩ thimũ, kana okorwo nĩ thabarĩ mũrathiĩ nĩ thimũ. Mwana ũcio e nyũmba ona ndũngĩmũmenya. Mwana ũmũmenyaga hĩndĩ ĩyo arathaka, hĩndĩ ĩrĩa araria, ũkamenya mwana ũyũ wakwa anga no arume mũndũ, mwana ũyũ ingĩmũtunya gĩkombe no angũthe nakĩo, ũkambĩrĩria kũmenya mwana waku, ũkambĩrĩria kũmũrũnga mbere. Rĩu ithuĩ tũrateithio nĩ thimũ, mwana ũcio agakũra nginya ndũmũĩ. Mwana ũcio angĩkũra hihi e mũnene akũrie atĩrĩrĩ, mami kana baba, niĩ ndĩ mũnini rĩ, ndekaga atĩa? Nĩ harĩ ũndũ ũyũ wa mwana? Rĩu niĩ wakwa angĩnjũria nĩ ndĩmwĩraga we wendete gũkoma hau thĩ nginya ũgacũnga ũgatwarwo ũrĩrĩ, we nawe wendete maũndũ ta macio. We harĩ ũndũ ũyũ ona ũrĩkũ ona hanini? Mũciari nĩ twĩte kamũcemanio, nĩ tũtige kweherera kũrera, tondũ tweherera kũrera rĩ, nĩ tũkarĩra mũthenya ũmwe. Na njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria, kana kau waga kũrera wega, gathiĩ gacemania na mũtumia ũngĩ gakĩmũ size ĩtio rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩra agakũinĩria ngingo ta flamingo, agacoka agakũrora ũguo akarigwo we wĩ taũ. Niĩ ekũnyinĩria mũtwe o mũthenya ũcio twacemania, no ũtũro-inĩ wake rĩ, nũ agatũra ainagĩria mũtwe? Nĩwe. Nĩwe mũcia. Ũguo kĩrĩa ũkenda atuĩke mũtue ũmũthĩ, rehei ciana hakuhĩ, ũmũmenye. Rehe mwana ũcio hakuhĩ na wĩyũragie ciũria nyingĩ mũno ũgĩthiĩ na njĩra, mũciari, baba na mami, ũkeyũria niĩ ndĩ mami rĩ, njiguaga mũndũ atuĩkaga atĩ mũndũ ũtathiaga augaga no nyina ũrugaga wega, we ndũrĩ waruga, irio irugagwo nĩ maid, ndũrĩ wathambia indo, indo ithambagio nĩ maid, nginya ciana nĩ ciugaga, afadhali yule mamangu anakuaga auntie. Afadhali yule mamangu anakuaga auntie. Na njoke njũrie njokie kĩũria kĩa mũthikĩrĩria wakwa ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, aya marathiĩ wĩra rĩ na mena airĩtu a wĩra rĩ, ithuĩ nĩ twandĩkanaga. No mũirĩtu ũcio hakiri-inĩ ciaku tiwe oka gũteithia. Ta thikĩrĩria, mũirĩtu ũcio nĩwe, I mean, wĩra nĩ waku, mũirĩtu ũrĩa nĩwe oka gũteithia. Mũciari akĩandĩka mũirĩtu wa wĩra ũmenye we woka gũteithio wĩra, ũrĩa nĩwe woka gũgũteithia no tiwe ũmũteithagia. Ũhũre nabi ciaku, ũhũre tũindo twaku, mai ma mwana ũhure, wĩke marĩa mangĩ, mũirĩtu ũcio rĩ ndagathiĩ na thiĩ na blessing cia mũciĩ waku. Thank you. Thengiũ mũno Helen. Reke nyambe nyambĩrĩrie na ageni njoke njũke harĩ we. Aha. Mũndũ ũrenda kuga kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa ndereti itũ inyuĩ inyuerĩ. Hakwa nguga atĩrĩrĩ, aciari nĩ twĩĩte kamũcemanio, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, which generation are we raising? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũgũkora mũciari ĩ, wauma haha wathiĩ cukuru, wamba wahũra mwarimũ mbere ya mwana waku, na mwana ũcio wacoka wamũtiga o cukuru ĩyo, wacoka wonia mwana ũcio atĩa? Wonie mwana atĩrĩrĩ, ona no ũhũre mũndũ mũgima nĩ ahũragwo nĩ mwana, kana nĩ ahũragwo nĩ mũndũ mũgima nĩ ũndũ wa kĩndũ fulani. Of which we wĩ ta mũciari, niĩ ndĩ ta mwarimũ, okorwo nĩ hĩtĩtie, ũbataire ũke, onokorwo nĩ tũkũrũa mbara, ndũkanarũe mbara mbere ya mwana waku nĩ ũndũ mwana akuaga o ũrĩa tugire monkey see monkey do. Thengiũ mũno. Ũcio ũngĩ. Ha marĩtwa nĩ Stephen Gathai kuma Othaya. Topic ĩno ya ũreri nĩ topic muhimu mũno. Kũrera ti coincidence, kũrera ũrĩa tugaga nĩ kuga kũ float. Ũrĩ maĩ-inĩ no nginya ũkorwo na a lot of effort nĩgetha ũikare ũ float ĩte, tondũ ũngĩaga kũrera nĩ gũtubĩkĩra ũngĩtubĩkĩra na ũ drown. So harĩ ũreri nĩ ta kuga tũbatiĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe is a daily calling, tondũ ũngĩthengia ritho ona rita ona rĩmwe nĩ gũtubĩkĩra ũngĩtubĩkĩra. Na kĩndũ kĩngĩ kĩratũhĩtĩria tũrĩ ta aciari nĩ gũ copy paste harĩ kũrera. Ithuothe tũmbĩtwo differently, tũ recognize dynamisms cia ciana citũ, tũtiga copy paste nĩgetha tũkamba kũ understand mwana. Mwana A na B ti ũndũ ũmwe, na ũreri wao ndũhanaine, tondũ andũ aya mombĩtwo tofauti, nĩgetha tũhote kũmarera ũrĩa kwagĩrĩire. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Joseph, tũhingĩre. No nyende kũ address twĩtĩkĩre atĩ mũtũrĩre ũrĩa tũrĩ thaa ici na mĩaka-inĩ ĩrĩa tũrĩ, twĩtĩkĩre kũrĩ ciana cirarererwo nĩ aciari erĩ marĩ hamwe, aciari erĩ magĩikara tofauti, na mwana ũcio ũreri-inĩ ũcio wothe nĩ wega kũgĩa na maũndũ marĩa mangĩ ithuothe mangĩtũrehe hamwe. Mũciari ũcio no nyende kwarĩria arĩa mararera matarĩ hamwe na kĩndũ kĩu gĩtagwo co-parenting, na arĩa tũrarera tũrĩ hamwe. Twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, tũthondeke watho na mĩtaratara. Ũrĩa twauga, akorwo tũrarera twĩ hamwe, reke ũrĩa ũrauga onake mũciari ũcio ũngĩ nake auge, nĩguo hagĩe na kĩndũ twĩtaga clear rules, watho, mawatho marĩa mararũmĩrĩrwo gwaku, ona rĩrĩa oka gũcerera mũciari ũcio ũngĩ, reke onamo mawatho macio marũmĩrĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kwaranĩria, na nĩyo twĩtaga communication. Andũ acio makorwo makĩaranĩria, na nĩgetha mũciari akarĩria mwana na mwana akarĩria mũciari. Nĩ tugaga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ twaragia no tũraria nĩgetha tũcokie. Maita maingĩ tũrĩ aciari twaragia nĩgetha tũcokerie ciana citũ, no mathikĩrĩrie nĩgetha ũmaigue na ũmaerewe kĩrĩa marenda. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ wega kũroraga arata a ciana ciaku, na nĩcio twĩtaga check up thĩinĩ wa mũrerere witũ. Ũgaroraga maita maingĩ, ũkamenyaga nĩ arata a mwana ũyũ wakwa, nĩkĩ kĩu endete mũno, na nĩgetha rĩrĩa agakorwo agĩcenjia ndageka atĩa, nĩ ũgakorwo ũkĩmenya ta mũciari ndũkaigua na andũ angĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico, he hĩndĩ ndĩrathire gũthomithio nĩ batha nĩgetha mwana amũkĩrwo kanitha-inĩ kana ahingũrĩrwo kwamũkĩra. Batha ũcio etagwo Father Bernard wa kũrĩa St Patrick Parish Thika, atwĩrire atĩrĩrĩ ta aciari, inyuĩ aciari, na noguo nguga ũmũthĩ ũyũ, ĩtĩkĩra ndũkanaikarĩre thĩ ũcirĩre mũndũ mũkũrũ gũkĩra mũndũ mũkũrũ wa rika rĩaku, kana ona mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra, kana mũndũ equivalent kwĩ mwana waku. Mũtikanaikare thĩ mũcirĩrĩre, tondũ kĩrĩa ũrathomithia mwana ũcio nokĩo akona, akona ũkĩarĩrĩria, na mwana ũcio ona angĩgakorektwo nĩ mwarimũ ũcio, kana mwarimũ ũcio wa kĩrĩra, kana mwarimũ wa cukuru, kana ona neighbor yaku, mwana ũcio ndakahota gũtĩĩa. Koguo nĩ wega mũno tũgerie gwĩkĩra watho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka, either kana tũrarera hamwe kana tũrarera tũtiganĩte, maumĩrĩra mothe makaumĩrĩra me mega, nĩ tondũ nĩ mwekĩrire watho na mĩtaratara ya ũreri-inĩ wanyu kũringana na kũrĩa mũrĩ. Thengiũ mũno Joseph Mwangi na Helen Njoki na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio. Ngwĩhoka nĩ mwakenerera ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ nguga aciari arĩa maratĩki ũreri for granted, ũkaga gũtekaga action, lack of action onayo no action, tondũ nĩ kwaga waga gũtĩkĩra gũtĩki ũreri na seriousness ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo Onaho kwaga gũ take action rĩ, no hakagĩa na maumĩrĩra. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njeri wa Kamau na tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.